are my king. When the moment we are remembered that you are the mother of all the living, and the moment that man, one and every day, and a prayer later, put it away. Gũthakara na kuo rĩ, no nĩguo tũthondekaga ũthiũ.
thima njugo tugetaga thimai ona korike ndagutaraga githondekagwo ndigo tutithiaga gym uganyua indo icio regularly kuga nenda tunyihia nda ona hau ni hendaga exercise ruhe na ka exercise ndienda kumonia athuri aria mwaga uguo ni mukinyiria atumia anyu tondu mugiukire ni mugiukiraga ni ukagwo tunyitirira haya ndirenda mundu wothe hari ikarite ndiri ona njira na yaguthie kioro kana taranyitie uguo tanyitia nyitia uju kona tara kuruta kunyitia nyitia rekia nyitia reke kwe gathimaini ni hakoragwo na nguruga nyingi togothiaga hu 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 ruge kana exercise iyo ri nona mundu weta exercise gatagathiraga ukagia hit na ukagia na guku kuu naguo noguo guthiaga ugite tubump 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 koguo mundu ucio arikari akauga akianani niĩ ndierera kuri kindu kina cama uguo haya tuthie uguo Faraja Citrus Limited nio makoragwo manyitiriire cama wa muturire nikwenda moke tu mamugeithie mukione andu aria matumaga tukorwo hindi ciothe tukioneka kamera-ini ni tiguo haya karibu sana sawa hena mundu ungi ndamwira amugeithie haria uguo haya asanteni sana ni tuthie kioro wega riu ri exercise iyo ndamwira ri ndikagwo rita rimwe kinya mugicha pastori wikaga no kunyitia kuhingura hinga hingura hinga ona riu thaici nie kwanza thaici njikite maita ta ikumi na kitwo tukiaragia nigetha riri hindi ia mwathie haria gathimaga thie gutahwo maairi gakorwo ni kindu gikitetea kindu kiega ndirenda tukaribishe mugeni ungi witu witagwo mama Shiko karibu sana amwariri Yesu woinene tukore mama Shiko wigi haya ni uyu muri ege inyuothe muri ega niki na riko tucemanagia uu tuvana ninyui turugamirire mundu utekuona guteo tiguo kiu nindirenda kweheragia mundu uhoro wa guteo wateirwo kiara kiriku gutire kiara wateirwo no chance wahigwo ya guthie kwimenya na guthie hiyo korwo he andu wahititio kurektifae tanie nirugamiria mwena wa uria utigitwo na tigoteo kuhuruka ni muyu uguo uria angi me haha mena athuri no no nyende tukoragwo hingo ciothe tugicemania tutekupagwo wee nigukuirwo kwirirwo tutekupagwo kana ni ni waku ahurukite kana wee kihiko-ini gitumi ucio muhiku no ndimwire kaundu ekure kihiko-ini acenjie na amenye hihi no urarite nikio kihiko giake githukite ucio kwirirwo nake tani uguo no njire uria wi thiini wa kihiko ati na mamuthurie bata no ngwire uguo na niguo ngorwo he handu utanaroraga wega ngwire umuthi tondu thaku muthi nikwenda kumwira na nikwenda munyite wega tondu o mundu e haria arainie na rugamire niguo mundu aria arainine yake kuri uhurukite uruti wake ahurukite wa gutigwo twiriini ciothe na ngai ni mwega na tutucemanetie haha na tugetekera guikarania tariu no ngwire muthurie bata muno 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 gutira makanya kana wira kana ndari wira no kumukuria uria ri angikorwo wi thiini wa kihiko no ndirakiuga atiriri uhuragwo uhingagirwo kahiu aria piro-ini ati ukararaga we thaa ciothe thimu yaku ndungienda yage kirendeti tondu urona anything no ugerwo ngero wambiriria kuhurira baringana uria wi hakuhi na nikio turenda njeri na njeri njeri ni thengio muno nondu wa maundu maya urabanga twimenye atumia twimenye muno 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 to muthuri waku tiwe wa neighbor muthuri wa your sister tiwe uria wina mamu wanyu gicagi andu aria matihanaine na ni muoyo uguo ona mungikorwo mwi mahatha mutingihanana kuri mundu urakaraga na ahoya musamaha ni gutumia akohera uhoya kwa muhera no agatua kwa kinya friday ni ngerehire na ngerehire na njereriku gukuonia we gutiri undu hana agathia getha muhiki ungi na akarehe muci ati akuonia na ni urahenete uguo haha uithuothe haria uri mutumia eyete kindu kia mbere tiga kuituika ni waitimidetwo ukuonaga we gutiri undu hana ati wona ati na ma ati
kuri ya nge makumbira ugo ure ene uria kani gwa pakare gwa wagire tayo ithuwa the ne pokera kira maundu ite ndi watumia no ni kana maundu ma makahana ni no solution ile ya mono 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 ne ko yeda o ngani ore ndo aga gathuki ndo na to maguta we connect na ki we na ki toro ni nyone the few he kompe o he muthuni ni nyoba ginyago itikire ni akunyanyira no ugatwambirire ni ndi ucokanyira nake ni gukira na gukira ndwite atirire tondaga ni ura ri na ni anahagi akuria ri no ndukame ngirie gwithondeka none kana hihi indo iria cina kunjani icoke ona nacinjega hihi ndikihotete gwithondeka sometimes nimanginaga na akambiria kuriwa atiri muthuri uyu ararutire mbeca ku nikuraruta nguo njega kakaero tondu ndio before ũrakinyĩte handũ kwanake no nginya comfort zone mũciĩ ũcio wonire ona ũngĩkĩra atĩa gũtirĩ ũndũ kũngĩthiĩ we wĩra ũhutĩte ũndũ ũkĩhingo-inĩ tokwĩrwo ume nja mũndũ ũrakũingata ndakwĩraga ume ũthiĩ nĩ tuonagio tũũndũ tũngĩ tũrĩho wega njehaga kĩindo nĩ andũ moĩ tũũndũ tuonagio ndĩ waho ndanonio no tũũndũ tũu wona watuona wetua itua ũtua itua rĩa kũmenya atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ nĩ ngũikara ĩ kana ti gũikara no ndũkaneme no wĩme na mũndũ nĩ eyũmbagĩra thĩ yake especially in marriage niĩ nĩ njĩraga mũndũ ambe ona ũrĩa kũrathiĩ mũno na ndũtuĩte cira kana nĩ ũkuma kana nĩ gũikara gũikara tuowe thĩ yaku no thĩ ĩyo yaku ũkũmĩikara na kũmenya atĩrĩrĩ nũ ngwĩtĩkĩria ũikare thĩ ĩno yakwa na kũgwĩtĩkĩria ũikare thĩ yakwa angĩkorwo nĩ ũrahe gĩtĩo ũgwĩtĩkĩria ũikare thĩ yakwa angĩkorwo nĩ ũramenya biũ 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 wona ũikĩre thĩ yakwa nĩ tũgũtwarana na inyuĩ kĩ na inyuĩ mwĩ mũthĩ tũtikwaria mũno no nĩ tũgũikara tũkĩaragia njĩtagwo Sarafina Ndimathi kana mama Cibũ na twarĩkia nĩ tũgũthondeka ndwĩre mĩaka tũikaraga ningĩ tũkona nĩ ũikarire mũno na ũgĩbatara mũndũ ũrĩa ũkoragia ũcereirwo kũu nĩ tũgũikara o ũguo ũguo arĩa me haha kũrĩa ũbatara nao makuria ũhaurũkĩte haha kaika ndĩrika nĩ tũgũikara handũ hangĩ tũtuĩke nĩ tũrĩcemanagia na njĩra nĩ kũbanga mĩbango mĩega mũno tũgacemania tũkuone na imĩrigo ĩno atumia nĩguo nĩ tũkuone na imĩrigo ĩno wakoraga andũ ma na wĩ haha wĩna mũthuri ũngĩgakora nyabangĩte raini na ndiganĩte na mũthuri tiga kũmena gacigo maga gũtirĩ mũndũ wendaga sincerely wagũkuĩrwo nĩendaga wakora handũ maguoga ta mũtumia nĩ mũratwĩkĩra ruo rũingĩ mũno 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 na ti othe nĩ mũratwĩkĩra ruo rũingĩ mũno nĩ gũtũnjanji na rĩngĩ ona hakiri ciakwa ikĩrĩ hau hakiri ciakwa ciihũrĩte ngĩciria ciana ikũrĩa atĩa ngũthoma atĩa gwĩthondeka atĩa ona nĩ ndigĩtuĩka mbũri ciĩtĩrĩire soyate ngai amũrathime mathaa makwa nĩ mathira na nĩ tũkwarangia thank you so much thank you mama Cibũ mũtikamene nĩ kũmũtinĩria ndeto gatagatĩ tondũ ithuĩ nĩ mwetereire kũigua njeri akĩmwarĩria ithuĩ tũguo na ithuĩ ona haha to mũragĩthiĩ mũteithĩkĩte no mũrahinga mũkĩhingũraga no mũrahinga mũkĩhingũraga mũhinge mũkĩhingũraga nĩ getha ndĩrarĩria mũndũ mũhiku no tarĩ mũhiku no mũndũ wĩkagwo tu mũndũ ũthiaga harĩa nĩ to nginya wende hakorwo hehega whether you are single or not he mũndũ ũrĩa ũnyuaga thuma-inĩ at least agenda atĩa agakena nĩ tũthiĩte oro wega na nĩ ngwenda gũcokeria kambuni iria inyitĩrĩire igongona rĩrĩ ngatho mũno Faraja mũtitũrekagia Mungu awabariki sana Patmos nĩ kũmwĩta mwarie hanini God bless you so much Zioness God bless you so much na hena o madamu wĩ haha wĩtagwo Jacinta onake nĩ wakũmũgeithia nĩ matũnyitĩrĩire mũno githĩ ti mwega ũguo ngai amũrathime mũno tũthiĩte oro wega wakaroji ũkĩra ma wee tondũ rĩu wee nĩwe ũndutĩte kũiga mathaa wahĩtũkia ndagĩka ithatũ nĩ tũgwĩte nĩ getha rĩu wee ũrĩkie bata kũmwĩtĩra njeri githĩ tiguo Mungu awabariki halo saceni tarĩki anita auga wee wĩkagwo mwaroraga na mwaikara thĩ haha he mũndũ ndaciarĩte kana ũtagerete hena manjini handũ halo niki halo hena bajini handu kumwe ngaru mundu uhiki mutharu sana de ne hale
na ringi ikoro kihikamo kihikulaga uguo niguo twaikara tukiragwo njetagwo wakanoji ndi mutarani wabici ciakwa ikoragwo haria kimburuirwo na ni tukoragwo tunyitanire na njeru wa mwigaini wa Women of Courage na ndiretikia wegikarite hau tondu wi mutumia wina ucamba na uguo niguo gukire muthenya wa umuthi nii ngwenda kwaria miena yeri na ningutangiria na ihenya nyamba itukie atiriri ni kuria atumia turi kihiko-ini na ningi turati athuri na turate athuri na kindu kimwe tariu ugukuikarite haha wiwe mwega muno na ni kuhorera uhoreire no wakinya nyumba ni ukurio ni mutwe wakinya nyumba ni ukurio ni nda halo no wi haha wisa wi sawa kiu ni kindu kimwe gitete athuri tondu wa mbere ni turenogia muno na muthuri ucio ni oe kindu kiria arihiire ni abatie kuneo hatari kio hatari kiuria na matu no turate athuri undu ungi na gukorwo tukuhite meciria maingi guikaraga tukimwiciragia tukimwiciragia na tumunyitite no ngikimunyita ri cio cio tondu gicirike wega ndirenda gukwira kaundu kamwe nii njaragia uhoro wa ngwaci ni kii ikoragwo rungu wa ruriyo na ni kii gitumaga tumura icungwo rikario ritari mbega tuka ni kihiko no icungwa riri ungikiriunura ukorwo ni wanengera uria ukuriaga nake ariria akarihuthira uru handu ha kuruta mbegu wega kahora kika ni unura icungwa riunuragwo wambaga kuruta gikoro wambaga guthambia halo wambaga guthambia icungwa ugacoka ukaruta gikoro ugacoka ugagitinania uguo ni ugutinania kana ukonura na moko kuri andu a konura na moko andu a gutinia ni aria mathiaga maingirite ru andu a konura wega kahora ni mundu umenyagirira mundu agacoka akaruta mbegu na ndeciria twiga mwithuothe na hindi iyo mundu ucio nwamenya ni mundu wina mubango no ni kuri atumia mari kihiko-ini na ruo ruingi muno ndoi ni kiagirire kuu tondu icungwa riake ritirirwo rionurwo uria riagiriire icungwa riri ritiri riarutwo mbegu koguo we owe icungwa no icungwa koguo muthenya wa umuthi tukiinuka tondu ni tukugia na ceconi iyo ya kurania ciuria ni ndingituma muthuri wakwa anyende atia tondu tutirenda andu mate kihiko tutirenda andu maume kihiko-ini noigua tukirwo muthuri ari muoyo he bata ni twerwo uguo na twerwo we wina muthuri wi mundu wa bata no na turakiuga atiriri muthuri uyo wa guge kumena akumena muno ri onake ati ni atuikire nginya ni atuika ni arakuhura haro ya mwiri na haro ya heho ri no akiambe akiheo kaini ehererwo ambe amenye vario yaku ni iriku tondu mutumia wothe ni ari vario undu ucio ungi naguo haria atumia memenaga na makenyaga tondu wacigo ciaumire kanua ka muthuri wake kuri muthuri uyo ukaga kwira ndeo ni ngwenda inyihanie mwire nenehete ukimuciarira one thing I can teach you today hindi iria waciara uterasi yaku ndihuaga ona uria tukiugaga tukioha macuka tondu mama taneti ndingihua mwirage ari uguo tondu ni wamuheire maciaro ungigerekania na kairitu gaciarite gutihanaine kwanja mundu ugite twana twiri tutatu na cs ni oe ndeo kuhuithia ni thina koguo agirire gukwenda atia uguo undu ucio ungi na miciciwandari ni ariganirwo ni gukwira haha haria atumia menyararite tondu wathuri ao kumeraga ni maranunga twiragwo atiriri ni miciciwandari hanunga mwirage kiria aikagia hau kiranunga uguo niguo miciciwandari atwiraga wona akwira ni uranunga ukamwira kiria wikagia hau nikio no nawe ni ngugikwira kaundu kangi ni wega kumenyagirira kanyamu twitaga ka mami ka mami ni muramenyagira tu ka mami ni gaikare kamenyereirwo wega na tutige mitugo iyo ati akakihurahurio uguo ri thiku uria nguthiaga thambia wega ona thani ungiaga guthambia wega ndingikirwo ki irio koguo mbere ugite ni uranunga ri ukamba kumenya ni hatheruwe wega na nigetha maundu magakorwo makiri mega undu ucio ungi ni ndacoka kwi single ladies ni kuri mundu wi haha single by choice single agukwirwo na ni kuri ungi wi single tondu ni ateirwo na ateirwo ni tondu wa gitumi atoi in fact let me tell you gutiri mutumia utuma uteagwo na gitumi kiiganu gitumi ni ki tondu mutumia wothe akiingira kihiko-ini aingiraga kihiko-ini kiu ena matua ma guthondeka kihiko giake ni maundu mamukoragirira magakorwo me maritu muno akeherera ni kuri mutumia ungi nake wa gukuirwo ucio ri nake tugaga ucio ni wendi wa ngai no bibilia retheretie angitwira wega ni muhingurire kuhika tariu uyu angitwira ena uhiki tukiirwo na kuu uguo tungikiraithia ithuothe atumia aa mehaha mangikiraithia cia mubiririko tondu no twende nake getha mu tondu bibilia ni muhingiririe kuhika undu ucio ungi naguo single by choice
ndiko by choice ni kuyendera ni ndirenda ya guikara atia uguo na njigu ate comfortable na kithi acio ciko ri ni makoragwo mari atumia very strong tondu ahotaga gwicareria gia kuria akehuma akaria na akanyua undu ucio ungi wigie singles angikorwo ni urenda mundu na wi single tigaga gwithambaga ukehaka makeup ugaikaraga tiini ukahikiricia gia ku maguru atia oguo ugage ni rii ni ndirenda mundu ukeroraga ciciori akuma ku tumagare tuthii taoni oguo aitore ndurure oguo uthii mwonaona uyu ungi tuthii na guku uguo bypass wikira hau na hau na ugagikorwo ukimenya atiri hindi uraikira uguo na thuthi aria mari guku mutikaigue gaka mundu ume wothe ni shock ni uiguaga shock uriwagikuo ni shock uthiite kuhingurira kindu thitima iguo igakugutha uguo indororaga hau marigwo ni kingikia kuutha giukira uguo niguo mundu ume akoragwo ahana agutamura akurike na ariganirwo niwe uguo ringagwo ni cokuo ukamaka uguo niguo makoragwo mahana koguo hingo ndirakwira withambia uthii na guku bypass kana uthii kuria kungi ni withambe na uthii nao na ugi na fayari mutikirio kuria watumigwo kuega atia ukaria utari na mastress ona no mwire kasi ni athira na tibiu ni atume tondu hindi uraria niwe wi kiharo na wehera kiharo he mundu ungiguka ithenya riu twina ku haro singles twigoko na wiyende uri uhana na wiyende uri uhana maundu maku ni maguthii magirite githi guikara thi ani njitikiria njuge atiriri atumia kindu kia mbere don't lose your value maintain kairitu karia karerirwo ni mamu wao no mata kana ni uhikete ka andu hikete maintain kairitu kau namba 2 gutire mutumia mucomi thiini wa thiino umuthi uyu tungiruta nguo guku kwona iruta nguo tuhanaine gutire mundu ucuhetie o kana agacuo o ithuothe tuhanaine ithuothe umuthi uyu tungirorwo wega guti mutumia wina nyomba ithatu ni kuri ni kuri ithuothe twina cigana koguo mundu ucio urakunyarara muonie wina value yaku na kirekereria half your personality na wagia na personality yaku mundu ucio akiari kunyarara akona na guthakara ureka atia na aria metetwo mundu athakare o guthakara o guthakara o guthakara nginya kuria kugie ui uiru I love you thank you ngago ngenetie ni muthigu uhoro ucio gutire mutumia mucomi na tungiacitwo nguo thuma nii ndingienda gutuike no tondu tukite nguo haha ruri maudio matiko ne mali ya mutarori ya bisho yake koro ya bisho ya horo na re eko tiko kuhehi nye kwele ya terele kutie mutu mia mudha kagoke rosi oki omono ni mudha kanajera yake mwene na tukanae kwe mena atitado ni unari liushi gojo heka ugunye da agwika agira ngado taru ingeta matoe wito producer haha matoe ni mboe mko sana ena right ya gwete kurakara tondu anita ni ajitaguri ndijuo ena right ya kwaga kurakara ajitaguri no tondu ni ndire kuire ni iyo reason zake ndijuo koko ena right ya kwaga kurakara ono gero yu dure shape wero dure hakiri tondu he athuri mera mundu ni mawe ona ciana cia kusina hakiri wokera woka morona kwa ni wewe unaona hiyo ni ejo ndende haki ndagithira ni bawadi gigiciara kana na giaga itire kana gigate itare na hakiri githe tuwo odo cio ke ni tugire kuingirira uguo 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 he kaundu ka gidari kana gwenda kukuria arome ni muigwa andu mugaga trene arome ni nyamu ni mutuka uguo ha ni dikuga ti nyamu arome othe ni nyamu no mundu amenye nyamu yake ni mutheba oreko no okorwo okoragwo na njege nyumba ikara ikagiria mbegwe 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 ega mara ndo ni hakiri we ndo sitagia yo ni jege wanda ukora na mafuko wa mafuko tika na koi na nyapo na ne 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 nge wa oko kora mo ndo kora hita gidia na speak mo ka baso ako hedera ya wiki nyime nge ino ake mwe biukirika oka mo igwa leo kore ya nge haya no ukora na kebu kebu ndo yeti gidia wago kukinyoki oka hana o lidere ya kakinya he moduri oke kora na umu inanga idonga nini twekio mundu wako ni tweka hapo na moto reka jamu aliega dina no tuweka febru aliega dina no tuweka machi aliega dina no tuwe ukambe kuma mudhuru wa kwa hana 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 ko
koguo weri uikarage ukimenyaga atira ekwa muthuru wakwa ni muthemba uyu nyamu yakwa ni nore ndihota guikarania nayo atia githi tiguo ni tuthiite oro wega na riu ni hindi twi hakuhi gwita our guest Jerry wa Muigai mama cuko we mothe ni maku tondu wi twana tuguo tuciku na prince haya no mwikwenda tugeithio ni muthuri wi guku tuhete gitio muno augire ni aguka aro aikare guku athikiriria tumia mama nginya mucene wega ni getha nake onake haria athii ni arikinyagia riboti njega githi tiguo na ikwa tumia makiarerio na ithu tugute tukire kumate ni kambuni imwe nene muno ya kwendia migunda itagwo Patmos ni o matunyitagirira guo ni matunyitiriire thiini wa igongona riri na ni tondu nowe wi guku ta muthuri ri mutikireke amugeithie githi tiguo githi tutiugaga tuwega mucii gukorwo utari na muthuri ni undu wa security haya karibu sana Patmos no othe utherete menyerete guguaga na thuti nginya ndigu kumenyaga you are very smart uria ni Jerry wa Muigai ngenitu ona aria mokite kunyitanira hamwe na ithuĩ ni ngatho nyingĩ mũno wacokia nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke gaka twĩta kambuni ya kwendia mĩgũnda na tondũ Jerry nĩ mũndũ ndũkĩrutĩte wĩra nake nĩkĩo tugĩte ithuĩ twĩta kambuni tũtogũka haha mũno mũno ona tũkũmenyithia andũ kĩrĩa twĩkaga ta gũkorwo twĩ pati ya igongona rĩa Jerry tondũ onake nĩ akoragwo e pati itũ kũrĩa wonjoria-inĩ witũ. Amarĩtwo Jito Patrick, nĩ director kũrĩa Patmos Properties. Na tũkĩte haha twĩna timu nene, timu itũ ĩrĩa tũkĩmwendagĩria mĩgũnda nayo. Na nĩgũkĩenda gũkĩaria maũndũ maingĩ mũno ma mĩgũnda, tũtio the main topic. No ndĩreciria tũngĩrora mwena ũyũ, nĩ mũkuona project iria citũ twĩ nacio. Na nĩ project cirakĩrũmbũria mũndũ wothe, mũndũ ũrenda handũ ha gwaka mũciĩ, twĩna project cia thinja, mũndũ ũrenda kũinvest, twĩna project cia matu, twĩna project ingĩ Juja, Maridi na kũndũ gũtiganĩte. Nĩngwenda kwaria mũno Jerry, no nĩ ngatho gũcokia nĩ ũndũ tũtoranĩtio wega na ũrĩa ningĩenda kũmwĩra mũrĩ atumia mũmenye mũrĩ andũ a bata mũno. Tiga nĩ inyuĩ, ona athuri arĩa ũrona rĩngĩ tũthiĩte kũnene mũno, makari maya mothe muonaga magĩtwarwo barabara makari manene, no nginya hakorwo hena mũtumia wĩrĩte mũthuri ũcio ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tigana na njĩra ĩno, gera njĩra ĩno. Nĩ mwanyita? Koguo mũmenye mũrĩ andũ a bata na nĩ inyuĩ mũtũheaga direction iria njega mũno. Koguo nĩ ndacokia ngatho mũno Anita nĩ ũndũ wa kamweke gaka na ndĩreciria Anita ona ngĩnjĩra nyume hanini thiĩ njikare harĩa nja be very optimistic. Nĩguo. Na ndũĩ no ũkĩhutia ũigua gũtwongerera kĩndũ ya kũkũrĩkĩrĩria bills. Thank you. Mũthuri hakuhĩ nĩ mwega tondũ no aikaraga ũkaririkana he kĩndũ ũtauma ũgakĩhoya. Nĩ tũthiĩte oro wega. Itaneta Jerry, nĩ ngwenda kũrecognize content creators a Jerry ndĩrona me gũkũ. Mũtikũgeithania Kenny Mweu. Mũcoke mũthiĩ mwambie gũtwanĩka kũrĩa. Just wave. No ona, aya, kaĩ mũrĩa mwena mũrĩa opposition. Tunawapenda sana. Tiga nĩwe social media ndenge kora wana mwago. Kora ndo ya matukora wako ole. Oke ukagira na dosiri kinye kora razi. Muna wali mundu mundu. Ni ukagira wako wale kenda na kwa huta kwa wano haya nidra hita nini maobo gole nge trendi o ini. Trendi ni otuko hini. Ni tukena ita muno ni inwe. Na nejo mungo itara iya wega muno. DJ. Nenda utukira karo boka moka ambo gini. Tato gini tatika gini agita mokiroko. Tuwewa kuhine tutugire tumia ma-stress kutire. Nia na jeteje, oke amuare nye. Na otoke ina hau kerai, mwini nikane kwa higo mwge kamate ya, mwge higo, wazo wa mwge kere uhinga la mwge mwge higo rama. Na mwge kina tuma holo wata kwa higa, uguo, kwa higo, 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 kwa higo,
tene ne ta na koro tere ide ro tere mu gi ni atumia na robo mwana ga no ma na du ta bia me ne ke ka ro go ta ra ka ta na shi ta we ne ke ne ko ira ta stress yi de ide to ko mo me ne mo tumia ke koro na stress a koro na stress a go ka gi a mo si a ga do ki si a na gi si a na o du a ga gi a do a we ra o na ke te mu e ta na ta Nini mwere ni diage mwere akanini kanini kanini. Nono kutumia okeke ya mwere. Atida ya kuraka. Nono kwa mwere ini mwondosu tida ya kumwari na mamuta we ni nini uri. Oka mwere waka wa nwana we na uimandira rosini. Madam Jacinta oka uhea na kishuwa degeka oe mwere tu. Todo nedewa we na ihenya. Nigeza Madam Jerry oke. Nereza lele nekufake. Nereza Madam Jerry oka ale. Ale kiale. Tuingira session ya shuria, tore kia kare na speaker, mide tuwe ka? Aye. Kwa nasipiwe. Amma lepate kwa Jacinta, Kemuma Process, kana kabuli ya kwa Kemuma Engineering System, kana neta wa Process Technical System, na temu wano kune nye da mwadani, na nitemuwe kwa etumia, nikio jitiruo, kireli muhoroyo on Monday, Jeruwa mwiga ibesiri ya damuona na haa kumbu meet physically non niteke mungu wetaka depo kwa wake kuno itue tuweta kemuma engineering system tuweta kenyosia vitima na kenyosia security rogirinwa vitima rogirinwewe kila kumbuona karwena mwaki reza wires idosia alarm CCTV camera idosio tesia vitima sia fire alarm idosio deri wangi peji ni ito ya tesinta kimuma prosek ni omo kora maulumasi omo tetengu wa Facebook na TikTok tuwe tao ni na tuwe haa kasara ni opozi kasara ni police station tuwe haa kuri ya kiti na family bank na on top ya kukietia kana kukurode kupia sana kore ya CPT Nairobi ama counselor kana motivator motivation speaker praise God Nije tatakuwa lelia atumia muno, kana kuwa lelia mesie, nijue haa hena atumena dhuri, nijue ngamiri na mweno osio wadu wa shiomena dhuri, gakwela uweikare waku, onyita mudhuri ushiowena kewega. Doka umemu waku, niyoto wa maodo, mori mwakamare matu vile kwa shiti omea, kwa kaku ilia mudamaki. No anakikono ni umete kwa kure, neke uko wani odumulito muno, nuwa hiyo kahiyo, kana maodo, ura hiyo wendo kumahota. Kuko mudhuri usi wei nake, wei kare nake wega, ni mwai huwa ovaro wakatima, ni kule dawa sikora ngote ini wa chemist, kana mativitare, sire heria kinya mind fashion, ni kule dawa si heragia kinya munuko shio mwai kwa mukeruo, Nadu makeroga mudanya maita mere Iranga ala dore amare mesinde Toru nijui haa hea nadu marena dhuri yao Mudu wakeroga mudanya kiroko na huwaine Kana kinya waumbera tiko ikira korele Na konuka Nohai soko kaki faga korele kau Nedau mahali ya tuwasiru doka hari singu Singu znao mkitu kiria Jadi hari hari atau yang mahike teri, tu dia wujud comfort zone. Comfort zone ini adalah teriya atomia mono. Nanti dah kena mono ni doang korang kuaya kuemenya, korang kau doma kuemenya. Kuaya korang kumus tori nona muturian na gari, na VAT, atau yang berawa kuno sisi ini nak kuehaka. Nanti dah kau gaya dia mono. Nanti dah kau gaya dia mono. Arahoka. Jiranga atumia wa the single women and the married women arahoka. Niende ikemuma engineering system tuenaduka nige na maodoma ige. Yata kuwa watika atumotumia. Pia isi watu yoruwa ni moduri giri giri ikomi. Weo kitawe wakuno kuwegeze. Kwege mia tiko wana nini mwona nitege mentia. But, yea nakanya mwaka aku. Siya nani siyaku, kutri mwudu ika ya application atikuwa ni moduri. Neto anitana, na kutri mwudu ika ya application hajura gire moduri. Wele, mauduma simele mage ukare, kana mauduma wakile kwa korona re, ukaatibuwa. Dure kanya mwa atu, dure pia kaya, dure ya kaunti neke, atumia, arahuka hai, dure kaa kaunti kia ikwete ya wikiamara na matano, dure. Doe kinyagari, sora, siuruta na kwa kudoe, kutuwara.
ngari ngikwamira bara ndui nginya kuongerera maaĩ ndui gwĩkĩra mĩmagũrũ mĩrukĩ atumia nĩkĩ hakiri twairwo cihanaine na andũ aya nĩguo kuoguo gwana wangĩtua mũkĩ single women na andũ arĩa marĩ komfutizĩu kũrĩa no kuba bijamu we nimekusalimia nimekusalimia mwanamke na ngai amũteithie atumia arĩa tũhikĩte tũtige gũkomera matũ ũcio ti mũrũ wanyu kwaga kũhikirie ndagũthina kũmwoya kuona gĩbaku kĩnene agũkiuma thutha nĩkuona nginya rĩahotoku ũguo atumia ũkĩ njũke harĩ single women andũ aya nĩo maroka makonio wendo ũkonio wendo hana ũkĩ mũndũ agoka tondũ nĩ arona wĩna gakari akona akaunti yaku nĩ njiũru nĩ arona ATM yaku nĩ kĩĩ wee ũreciria atĩrĩrĩ arakuma thutha nĩ ũrĩa kwenda aĩkuonia wendo mũhiũ mũhiũ kũrĩa guothe wonanagĩrio kĩrori gĩaku gĩgathiĩ kaburoti gaku gagathiĩ mũgũnda waku ũgathiĩ mũndũ ũciorĩ tondũ nĩ akĩmenyerete gũcamacama no akari owethiki anapita kuingi ũgatigwo hau wĩna ciana ciana ciake cigathoma cigathi sekondary cigathi univasity ciaku cirĩ o kũrĩa kwanyu kĩ Mũrang'a twarahũke atumia na tume comfort zone atumia arĩa singles acio nĩ atumia arĩa Ngai ararathima mũno no haroka wonekane nĩ wagĩa tũindo haroka mũndũ ũrakũnyemerea nĩguo agagĩkuonia wendo mũnene maita mũgwanja ma ũrĩa wonetio nĩ mũthuri waku we ũgakururie tondũ atumia we are weak vessel rĩ ũgakururio nĩ wendo ũcio wĩtaga mũthuri ũrĩa wakũhikĩtie kĩri nĩ tondũ wa wendo mũtũmo wendo mwakimo na nĩ kaburoti gaku gakareka atĩa nĩ kĩrori gĩaku kĩreka atĩa nĩ pikapu yaku ya thoko ĩreka atĩa ĩrathiĩ kĩrĩkĩrĩria ndambirie kĩmuma twendagia soda twendagia maĩ twendagia big twĩkĩrĩa kwahanĩkĩki koguo gũtirĩ handũ mũtumia atangĩambia rĩu nĩ itu acio harĩa Ngai atũkinyĩtie nĩ hau araho Mungu awabariki thank you sana o karĩa kanini wĩ nako ona ũngĩigaga ciringi ikũmi o mũthenya rĩ ndicemba nĩ cigakorwo ciringi ikũmi cigakorwo ciĩ mbeca koguo o kahora kahora na tondũ atumia nĩ tũĩ gũciarithania nĩ tũĩ kũiga gwĩka maũndũ ũrĩa wega Ngai agũteithie mũno na gũtirĩ handũ ũtangĩambia ona hau ha kũruga keki kana mandathi kana o kawĩra kau kanini wĩ nako mĩkagicua no ahonokia ona korwo no ciringi ikũmi o mũthenya nĩ tiguo Ngai amũrathime mũno madam Jacinta nĩ njũĩ nguonete gũkũ ndũngĩũka moko matheri no nginya ũngĩtũnyitĩrĩre ta cama wa mũtũrĩre tũhote gũkoragwo twĩ kamera-inĩ maita maingĩ nĩ tiguo mũkũmwĩra atĩ Ngai amũrathime ithe agĩciria gũthitũra cama wa mũtũrĩre tondũ nĩ njũĩ hwainĩ mwega nĩ tũkwegetwo nĩ madam Jacinta mũtumia ta ũyũ no abatare gekwĩre ndĩmuonaga ngakena ngona e role model tondũ aumĩte hanini akambata harĩa igũrũ biũ na Ngai nĩ amwĩkĩte wega na mbere ya andũ ona ndũngiuga ndarĩ kanyamũ reke kwĩre mũngĩona macini ĩrĩa yamũrekire harĩa ngwahwa koguo atumia Ngai aratũrathima tũkwarere kwega na tũikare o tũnyihĩte ũgĩthiĩ na bara ũrĩa mũtumia hapo mbere ya Ngai nĩgetha maũndũ mothe magaikara magĩrĩire nĩ tiguo haya rĩu nĩ hĩndĩ ngũmwĩtĩra njĩra itanamwĩta tondũ he kaũndũ atakũmwĩra rĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩharĩ andũ magĩtana rĩ atumia aingĩ moragĩra rĩrĩ kĩu nĩkĩo ndĩagĩra wĩra ũyũ tondũ ndũrĩ na andũ aingĩ ti andũ aingĩ mahotaga kũhania hĩndĩ ĩrĩa mũrekana rĩ reke twarie na mĩheho hena gathĩna kamwe gacokera gũkora atumia na nĩ karatũma self esteem ya atumia aingĩ ĩcuke tondũ nĩkĩ nĩ mwathiĩ nĩ hĩndĩ mũndũ oka kũnyua tũmaĩ gathima-inĩ tũtigĩra gũthiĩ gũtembũra gathima-inĩ nĩ na hahai hai agĩũka kũnyua tũmaĩ gathima-inĩ rĩ hĩndĩ ĩyo handũ ho concentrate na ũrĩa ũraigua rĩ atumia aingĩ ũkora mũndũ wa concentrate rĩrĩ mimi nĩ mtamu unasikia vizuri unasikia mtamu mimi nĩ mtaiti mtaiti no wendo igwe sama wehereire githĩ tiguo ũngĩkenda kwenjoy sex no kenyo yoke mwĩragia atĩrĩrĩ I like it I'm really enjoy mind your own business ona ta kũmĩaka na igwe wega mwĩke atĩa we igwe wega we igwe wega ũkamwĩraga
like it. I like that dick. Oh, it tamnas kia poor guy. Wana. Okay, we're all worried. Oh, hega hinya. Hoko muduri shuari karana kamisi. Hoko aga di maile. Era shugo iria era. Kwa zero ore tumaga agetepe ogwa lege akiwa. Niere kea goe. Ni. Nenye moda makiwa wakua. Jekana mutumiwa wakua wakuma. Haku hea goe akiyo. Hei. Arafa duri shuakona. Magitina wakua wesa iti. Aliyaga ena orona walele. Unajua mimi. Ha, mimi usicheze na mimi. I'm happy male. Mimi mtumia kwa ndugu yuita hivi. Kwa hiyo kaina tukana kae robo kabla ya kukua koro. No ndosho no rahi ni nitumtumia. Kwa hiyo tutika koro asao best wito. Na leo gani mmoja atelele. Hai mimi mtaita kwa hapa. Okay wote. Nitatikia ni asao tekira mmoja. Na hivi amwe hali ya. Atika na mmoja atelele. Hai unasikia haje? Mwelea pana, pani na ugei watia. Kwa kutikaka korea mwotu wala igu watia. Mwelea wea orea, ora igu watia. Mwoto kita wega. Haya, karibu sana, Madam Jerry. DJ yekera rogoro wakeko kona. Otumia natu teta hado hanele, ke maodo. Opano na kekena na maodo, wakakena na maige maige. Kinga ake na kutunga tagai, na kwa lageni ya tumia. Nge na matumia kinyeta hado. Ata megana atirele. Gai ana fata mwela igorunia mtuonira waku. Ndituwa kwa kero. Na madamu wakarajia tu hili yetu wagegera. Wagegera tu utida nyomba. Ogeona mwela, wena mwela fumangunu atiki. Kaso yifitakana kala nale. Bwela abeo kwa umele yoko. No kile sumokina haufara. At least, wana ogekega hikio na wako roe mwela. Hile duwage kena. Wahana mwela atida nyomba na ma-stress. Kwanza kwa tida nyomba we hige ile. One hando oge kuwela. Netane leka umada abamo denya. Olele mwada kamono mwada akotuko. Na mwada amamu denya. Hau niho maidori mwongi. Niki humo kia maidori. Nijayi, niweje terege. Niki humo kia maidori todo kwa rama uke niko uwe itatia. Haya. Loga ma itu inerirueko. Madam Jerry. Loga Ndikara hali ya githekaga tondu mukemu
Omothe ni mukenu muno. Jioni ni keki ya genia. Ule ikie. Nataka kunete kitu. Na ni kumuona. Ndaiwa ni mukenu muno. Ni tondu wa muthenya wa umuthi. Ni tondu muthenya wa umuthi. No digete kana kau mamenya maruini. Tondu uhoro ni ubangite na meciria makwa kwa ihinda iraihu. Na ngakora ndurakinyira ona hindi iria twabangire uhoro uyu twina madam Anita twabangire tugicoka tugitigana naguo utigitie ta wiki ta ĩmwe nĩ ndĩraũtĩrĩtie na Anita akingani akĩnjĩra atĩ ngũtĩkĩguo kũna rĩu gĩtũmi nĩ tondũ ndĩrenda kũhinginya na kũingĩ mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na hĩndĩ ĩrĩa ndatuĩrĩitwo no nginya tũcemanie na inyuĩ ndeire Anita nĩ ndatua matua ma gũthiĩ kwarĩria andũ atano andũ aigana atano tu nĩo ndereteire mũcemanio ũyũ gĩtũmi gĩa kuga ndĩrenda kwarĩria andũ atano nĩ tondũ ndauga nĩ kuga kana nĩ kũmaanisha ona moka marĩ erĩ acio nĩo tũkaaria nao tondũ nĩ njũĩ ngai witũ ndaaraga metha ataramenya arĩinia nĩngwenda gũkũngratulate mũthenya wa ũmũthĩ wee ũkire tondũ nĩwe warĩirwo metha ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa ma nĩwe ngai akwendete ũke nĩgetha tũgayane ciugo iria ndĩre tũgayane mũthenya wa ũmũthĩ ndirĩ na ma kana ndĩramenya nĩ ũhoro ũrĩkũ ndĩrenda kwaria tondũ niĩ ndĩ andũ arĩa matabangaga nĩ kĩĩ marenda kuga no kuga njuaga he mũndũ ũranjũririe nĩ kũndutaga ũhoro ũrĩa njaragia Facebook Live harĩa andũ tũrarĩ nao haha Facebook Live kwaĩ mwĩ haha oo mwĩ hahai good good thank you so much lakini ndĩmwĩre na ndĩmumbũrie mũthenya wa ũmũthĩ niĩ hatirĩ ũndũ ũkoragwo ũbangĩte ũrĩa ndĩrenda kuga no kamera hingũragia ũguo ta ũrĩa wamũratha augire hĩndĩ ya igongona ritũ rĩa December ngamũria mwĩkũ ũkai maũndũ mau mangĩ magathiĩ makĩĩohoraga kahora tondũ nĩ ngai wĩkĩraga ciugo thĩinĩ wa kanua ka mũndũ matũtuĩ kana no tũteithanie hanini nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩiga ta ũyũ gũtara andũ wa direct ya thank you so much ya thank you mũno thank you. Tajira ya tiri. Oh, ni na mwira jitago. Ne jukire. Jitago. Eh? Uy. Uy. Ejo ene mojo eh. No, nega, okay, nga maritwa. Maritwa kwenye da heiruo. Ni papa mito, kana mami mito. Netiwo Gladys Njeri wa Mwangi. Ishoka gihika ifade ya kwa hizo magila ni sujeri wa mwigai iso pake tika kuhika ni mwuji tarateri wa mwigai ni mwigirame nya hasa di mweno ule kwa furuni no furuni to ulawe kura to ulawe kura jeta wateri wa mwigai ni okura kunemu ya kwa na mwigai ni ndo ashe nashi ya kwa inya ni ndo ashe na inya na nĩngũcaga ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio ndoka twarie maũndũ merĩ kana matatũ ndiũĩ nĩ marĩkũ no nĩ mekwĩrehe kana marenda tũrĩ topic ĩrĩkũ ona inyuĩ mũtiũĩ tigũ nĩ ũramenya mũkire gũthikĩrĩria tu na he mandam ndona haha wangenia Judy hello thanks for coming Esther thanks for coming Esther mwingine Esther Esther hello good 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 yes thanks for coming nikuga ni mugoka ni mwagenia acio ni my covenant sisters in the ministry and they get to be mwoka ni muge na ngenda mwana ngamenya no tuthiete na riu ngai akona dime wada ucokia ciũria igĩrĩ na twarie maũndũ merĩ marĩa ngai angĩtũteithia wa mbere nĩ njũĩ he kĩũria mũragia na nĩngwenda kũgũcokeria mũthenya wa ũmũthĩ andũ aingĩ na namba ĩrĩa nene
injuragia kiuria majuragia kiuria jeri niki gitumaga wikare ni mukenu jeri wawa kurakara niki etigo kwe uragi nimwiciragia ni ngoro madamu Maroje njera atĩ nĩ andũ mone atumia kwao kanitha mamwĩra wathiĩ wĩre njeri nĩ tũrenda kũmenya nduka ĩrĩa agũrire ngoro ĩyo yake nĩ getha ona ithuĩ tũkagũre tokũhe mũndũ ũrenda kũmenya ndĩmwĩrĩre nduka nĩ mũrenda nĩ mũkũigania mbia nĩ mũkũigania he mũndũ ũrenda kũmenya nduka ĩyo nĩ ĩrĩkũ rekei nĩ ngũmwĩra ũhoro wayo nĩ mũkũmenya harĩa mũkĩmĩgĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga njage kũrakara na maũndũ mau nĩ mongoretwo angĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie ngai na njĩra nene mũno na njugaga maita maingĩ okorwo wanathikĩrĩria mĩtambo-inĩ niĩ ũndũ ũrĩa wothe ũhanĩkagĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa kuma ndagĩka ya mbere ya rũcinĩ nginya ya rũcinĩ nĩ ũrĩa rũngĩ njĩtĩkĩtie nĩ ngai ũtũmaga maũndũ mau mahanĩke mũtũrĩre-inĩ wakwa hatikoragwo na kiugo caitani kana ngoma na hau mũciĩ nĩguo tũranagĩrwo na ime tondũ hĩndĩ ciothe ũngĩkamenya ngai nĩwe ũragwĩkĩra ũndũ mũngĩũragia kĩ nĩ cira ũrĩkũ ũngĩthiĩ kũũria ngai nĩũragia ũkĩũria ngai nĩũragia ũkĩũria ĩtũndũ wanjie kũmũũria ĩrĩ mwathani njũkĩrie nĩ kĩ ngũthukĩrie kũhana ũũ nĩkĩ ndũngĩhota kũmũũria kĩũria na hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya mũtũrĩre waku maũndũ marĩa mothe ũcemanagia namo nĩ ngai ũtũmaga ũgere thĩinĩ waku hau nĩho ũkagĩa na thayũ na ĩyo nĩyo nduka ĩrĩa ndarutire ngoro ĩno mwĩriragĩria ndamĩrutire nduka-inĩ ĩtagwo gwĩtĩkia ngai egocithagia agĩka wega na agĩka ũru ũndũ wa kerĩ niĩ ndirĩ mũndũ ngoragwo ndakarĩire gũkũ thĩ ona arata akwa me haha mũrĩega mathani agoco agoco rĩngĩ mũingĩ mũnjohetio mũnjohetio mũrĩ kaũndũ kani mũthiĩ na no nĩ ngwenda umagari ũhoro ũyũ mwega ndĩrathiĩ haha nĩ getha na inyuĩ mũkĩrathimĩrwo umagari ũhoro ũrĩa mwega na ngai arathimĩrwo wa moko manyu niĩ gũkũ thĩ ũguo mũranyu niĩ ndikoragwo ndakarĩire mũndũ ĩyo nĩyo namba ya kerĩ ĩrĩa ĩtũmaga ngorwo ndĩ mũkenu na nĩ harĩ mahĩtia manene mũno twĩkaga tũrĩ andũ na tũrĩ atumia tũkoragwo tũrĩ a kũrakarĩra mũndũ ũcio ũngĩ na kuga nĩwe gĩtũmi niĩ ndũgame haha nyetie kuga mũthuri wakwa nĩwe gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa ndĩrahĩtũkĩra I don't believe in that ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũmaga ngorwo na thayũ tondũ hĩndĩ ĩyo ndaga mũndũ wa problem ndirĩ mũndũ ngũkorwo ndakarĩire tondũ kĩũria nĩ gĩkĩ wĩ mũtumia wanahika tũrĩ atumia mahikĩte gũkũ na singles kana tũrĩ singles ithuothe ithuothe twĩ singles kwĩna andũ mena athuri haya nĩ twagia ũhoro wa mũthuri tondũ twanakorwo nake kana ndũrĩ nake thaa ici atumia nĩ tũrĩ ũndũ wa kũthondeka na gũtuana ngoro ciitũ mahĩtia mothe kana maũndũ marĩa mothe mũndũ aragerera nĩ tondũ wa mũthuri ũcio nĩguo tũkoragwo tũkiuga na hau nĩho kĩambĩrĩria na kĩhumo kĩa maraka na nĩkĩo gĩikaraga ũrakarĩte ũguo ũkoragwo ũrakarĩte tondũ ũĩ na ũgetĩkia tiga nĩ mũndũ ũcio ũngĩrĩ na maica mega tiga nĩ mũndũ ũcio nĩ ũngĩraikara wegega I don't believe in that na harĩ ũndũ ũmwe ingĩmwĩra hwainĩ wa ũmũthĩ mũthuri ũcio tũgĩte ciana nake nĩ tũhikanĩtie twaikarania mĩaka 20 I don't blame him for anything hello I don't blame him for anything because what happened is life it is happening everywhere nĩ mũrani tũtũrũga ingĩikara haha thĩ nyambie kũ blame mũndũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrĩkĩte nake I think I would be fair
Nyohoama, omole, dada ataishi. Poe adwa shomatura pareti. Dada tuhate kwa ramilia. Tonejo ya mudo hako kitu hiti ya ngoro muno. Ya mudo hai wawo, fiu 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 fiu. Okia kumenya, ole ya kuma goke. Niyo dinoka upiro ya kuma goke. Hello? Niyo dinoka upiro ya kuma. Asha, ya mudo kire. Kire jeri, utira tuka niya lamuye wake. Da, kiyo na niyo kumenya. Are kire tete kita, nito tiri hamo enara. Na niye dinoka tuwalie kuhoro wa adhuri. Atumia, dinoka tuwalie kuhoro wa adhuri. Doka tuwalie kuhoro wa mutuli. Na nerea data ishi kukire na agoro yaku. Wabe wae mwondo si okura kariti. Osi okore eto oke blame. Ihi da ya igumono. Osi okore eto oge dhonde katika newe bigire haha. Tige kiriyo bigire haha. Leta huko niya tenere. My sister. Zeno, ekuri yadu matakono mwari ya hiku. Atetari ya hika mwode nyono mwode. Meku. Ize matiri kuwa. Ona mwode nyono mwode ya hika. Ona niyakoro na tuwana na kuroka na dali. Nyo dali atu ikamutu vya wa mwode mwode nyono mwode. Adawashi ni makura kona stress. Ya? Halo? Nimari stress? Nimari mawa kama zubura? Nimari raba? Halo? Kukwari, denda kugate, mtu ulitikio kitu kiri ya kifati huko ulitikio, agea tuiru wa shira, atitiga newe, bigiralira. Oso kwa hindi ya tatuwa betu hige kado. Nadio kana, wanakoloni mata atuweta mo, ikia mwera mumeja mo, ikia mwetari nao, kwa hindi njue mwukire nao. Muma kuhitio, ikia dike mwigida kia dihareja, na wantika waku, ikira. We nake, ikira. Oko we nake, songa. Tono dikwenda, tuwari ya uhoro, wako ya wadhide. Nolea kwekile. Enda kuwa ilu haro wa aliri. Tadole katerele. Dole muhimu. Dole wahika mwede nyono mwe. Na mwede yusu lewe ya kuhitilia mwede nyono mwe. Ovoleke eno nilai. Ole mwotole. Na nekuko hanile. Na nekuko hanikile. Ate orogu oliraga. Uwe muhimu. Nogu mwede yota ya hika mwede nyono mwede liraga. Neto wanita na hau. Neto wapia kwa haliyari. Neto wapia kumumia. Neto wapia kumuhelia. Meshiri ya ini, niyo watu mwumi, tutingane na agafiyo. Mwenye tewe ya gara, leta tumo shenye meshiri ya ini, nigeza maoto maria tuku korona muhaha. Because, madam Jacinta, aduike ayorona haha, goroshi ya oshi kuleite muo na maoto, na netodo wa mwoto. Ate goroyo na korono nide haha, giwa gai ya kwedete, doge ikwa. Todo goroyo kuhi kuleite odosyo, ii kuleite mudosyo niwe wikaleite po, No morade ni yule fiki. O morade ni yule kule rashia. Na no morade ya rade ni. Morade na kutu merema kule muo. Izi tokire sawa tuena adulia kule muo. Yoshi otare wahika. Hello? Asi omeko kule muo. Mena mogo wako kule muo. Kuhu ikuza leto huwa na ine. No ikile kina hatu mako kwa una mwondoshi yote ina wangoro yaku. Netodo ni ureshi ya. Kana ni ui muaka. Niwe watu mile. Kitu kikuluororo wiku waka, kihumonewe. Na maruwa, nema iguwa kwa mame neba mingi. Na tokiya akoro kihumo, nemo dhuri. Halo? Kihumo tokiya akoro nemo dhuri. Kihumo, kihumo no shikoro shiriki muno. To ina mekoro hata uwa terere, nekole hinya, umaka mwondo dhuza. No koro na tihaha, no koro wa kiwe, netura mitana. Nalo kitikia kwa yaku na meshiria. Oge ya kakendo. Jena mwodo wakana nyoba ya korofa. Okaji ya waka kora. Oga kaka kaka. Oga kaka kaka. Odoshi oka unenehia. Oga tuweka kirema. Kinene muno. Ona duge ona mwenori oge. Todo waya la lako oka igirira. Oko waya la lako oka igirira. Oko waya la kake oka igirira. Oye tu watu. Kana ibe nyatu mwodo.
ndure wahota gwikunjura hau muge uyu ni guturire wahanikirio na niguo gwikarire na riu twagire gwikaririo u ri mundu aturaga haria agwire mundu aturaga haria augireire ungiwona uri wikaraga hau no nginya wiruta gukira nigetha uthii na mbere na guthii na mbere kou mundu ndahotaga as long as wini ukuite mundu na ukarituhirwo muno thiini waku ni mundu ucio ndakwira ndungihota gukinyukia tondu maundu mau makuga niwe na niwe na niwe makuohaga na makuoha ndigi maguru ndungihota gukinyukia no ni njikwira gitumi kimwe kiria gitumaga njikare ndimukenu na hotaga gwika maundu mau monaga ngika na hotaga gukorwo na ngoro iyo ngorothe ndagurireha ni tondu ni njitikitie yakikorwo ngikorwo hihi mama cikwathene ehaha githe muthuri wake ndahurukire onake gwiciria ona agiuka kuhuruka no akuhurutangite ithuki ociigana ona umuthi uyu nyina wa ciko sorry to say ungienda kunegenera muthuri ucio kumuruta ungienda kumunegenera wega ungimuruta uti koguo ri maundu maria ngwikite ukarakara ri na magaturia ngoro yaku ri ni magutura wa muthi niki good nyina wa ciko ndari na mundu wa kuprem na atumia aria angi makwirirwo ni athuri ndari na mundu wa kuprem uguo ni kuga ati mundu ukiraga he mutumia wa uratiria ni ega guthi mathiko ma muthuri wake he muoyo agiukira kega agithi haria kirini agitha mathiko ma muthuri akiingirania nao akimauma thutha na ngai agithi mathiko agiikara kou na akirira muno na agithi haria kaburi-ini agiikia tiri na akiingirira ihoa agicoka akiinuka akiuga ni wondu ucio ni ahuruka uhoro riu ni nie agicoka riu akiinuka agithi akimwira muthuri wake halo nitranyitana tondu he maundu mundu enda guthondeka undu uyu tondu ndungihota kuucenjia twambe tweherie brim he mundu ucio tathondeka hatiri nake tathondeka ndurina mundu wa kuigiria nigetha uhote guthii riuka nanyita nigetha uhote gukinyukia ri tondu we maundu gukinyukia ni tondu hena mundu ukuohete haha na mahinda maria maingi tukoragwo tukienda na ndirarite uhoro ucio Facebook ndirauga tukoragwo tukienda ucio watu kuithiria oke twe handu hariku ta message iria munyandikagira ni thikagiriria ngaigua muthuri wakwa athiire akindigana ciana ithatu akindigana ciana inya ndari ehugura ndekaga uu gwathikiriria mundu ucio ari o haria atigirwo agwite ndari okira niwe niki kiragiria ukire ni tondu wa gweterera agoka kuoywo handu hariku na uria waku muithirie ona ndari na wira waku ona ndari na uhuru nawe we ni akuurire na agithii na mbere na maica make no we wikaraga haha ukiriraga na korwo muthuri ucio uma ni gukua kuire ugithika uma ni ati ndungiikara hau ukiriraga ni uhoro wa ma no wikare hau ukiriraga wathika mundu no wikare ndungiikara hau ukiriraga riu anjikire arafu riu ukumuruta ku ukunegenia u mathina mau mothe my sister makoragwo thiini wa hakiri ciitu hello makoragwo thiini wa hakiri ciitu na thiini wa muigo ucio ukoragwo naguo hakiri-ini ciaku iria citumaga ngoro yaku irituhe ngoro yarituha koguo tauga ati ngoro yakena uhiurie tumarinda haha naho ni ngoro yarituha ukairamana nitwanyitana meciria mathuka ngoro ikarituha naguo ũthiũ waku mwĩrĩ waku nginya ũkaga hinya wa gũthiĩ wĩra he mũtumia ũrathiĩrie atĩ ndacokete gũthiĩ wĩra mũthuri wake nĩ aronganire my friend ndukaũrute nĩ tondũ maica make mothe kĩrĩa gĩothe gĩtarĩtio nake ohithanĩtio na mũthuri ũcio na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa watigwo hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio atua matua marĩa atua ma gũthiĩ na kũu we nawe ũmumaga thutha na maũndũ maku mũthiĩ mũkombane mũthiĩ mũgania atĩa mũthiĩ mũkahikanie rĩu nĩ twathi kũhikania tondũ ndũrĩ na maica maku na ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ tiga ũguo ndiũĩ ũndũ ũngĩ
kwihingira nyumba kari ni kau mwero ni ya vita ni kwa urumu na kudenya tika kwihingira nyumba na kulira na kuraka and let me tell you something hebe ya we muraka lumuno hebe ya we na maruwa mamma iki marito fiyo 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 ni uka damu ya mautura ya no diya la hangara bebe hatiri mungu kiko nyomwe odiyaga hadara yankoya waku ogitaga imira sikinyite gugu na maitho ni matarandira na gutoro wenda gira ngai na kiki ni wando ni maya na kiki bere ya ngai kare ya magaga ugwo ona ete watu watu na bihi kini te nyumba tondu wetera ile mundu ucio atigane na maisha make okero mabuine nuka kan gobele yo ikirie make ini tondu tuma mundu ahata gutiwe kwa gwareka agutigite haha ni tondu ene maisha make araika araikara we na na tondu ndu na maku ukaje kulirio ni make hello haya tumia de gari ya tereri mundu gutua matua ri ni kuonania mundu ucio ni gwarenda guika ni ku na maundu mau ni mumara amukenia ni ku we hamwe ni mumara amuke tondu ko munda rake na rida ki roka rucio no ke ni ko wana e ko ni era tu ore ara ti akara akara era so so kaka kiriraga da ki era ki so ko ndu ko leku no ko ko ni kona ni ndu ucio ni wa mukenia na ma ndu ma sha mari ara da guikara ogo ni ki o gikeno gya ni na ni ti kare haha gikeno gya ke joe gituike ma ndu ma kwa riu ni mu kena kena na ndu ku kara ya kiriraga hai Nenye, nemu ikara kika nate. Gidera ga aikare na nindirage. Akenage na nindirage. Kayote dete. Dimo hapa kai. Nyoro matore. Nyoro matore wa. Haria, etara na nenye tulia. Nyoro matore wa ku. It is very possible. Uikara matore wa ku. Na teikare wa ku. Na haria no jugire. Ate tokinya ane nyana gerera mono na wani ndira ugire gacha turare nai to kinya ume gwaku nige to ju bakene na ha eta nyitana to kinya ume ke gwaku no ina muturira waku kire kituma kure mone guikara guku e gogo ni to ndu ndu na maisha maku utaki kinya hado to gwo twero na madam tisita ati ndi waigwa maundu mane maku hatika muno o ndu waigwa ndo na muoyo waku uri hatika ini okahora na niki muri kana kuhela kwa tori wa Mrs. Wadeni au mama atuiri ya tia mama mtoto sokelele atuiri ne usoma kujielewa wa mua na kubadilika wow kwa mtu mwingine karoko kamwe ukauba ehidi inalio nake da aubiri ona anini ndo hame mpuri da. Kile kitu mama wone adu ni mauma na mundu ya tigana na mushushu. No adini ni age na stress makinga. Newe niki? Hello? Newe niki? Ito ndo da na uma. Tiku mauma ni kwa daraja kuona nia. Ona nia wezi mikira uki ya nide na ona nia. Tiku uko. Tiku uma kuundira uma. Nila uwa terere. Ogwa tuwa ni Mrs. Wadeni. Wapi odome, tuko muki ya haha wikarene. Wapi odome, wenga uko, umenye ni eno. Tondule kekwe, tina wamo tumia, nikoli huo weno. Tabu hea kuhiti mamu wetewe kaba, hiyo kana wadosu ino kukane hiyo toba, na hiyo nabuo, kana dena nito ni ule kumasa. Hidiri ya tuwa hika, tolo na hindi, nenda aki hikile, hindi ya wahika. O hika wako kaitira mishine mamudu nyesho. Yungu wetewe kaba, okagia kana ka pere ga kere nginya turia twa kwatuna o iwe ci ni mamuthu ri uko ucio ukapo kaliga ni ru we no ufati kwa woge kati ithu tuhikaga wothe una kuhika wothe mahika wothe o ndu ndu tika ni we uturaga thini wake kuko niki uhindi ya apya kuerere kana guku we ndu ndira njira ya kurora na tutinda kwa tukila mareme
na ndenda munyita wega muno ati we nawe ehoraga thuri na ndenda maisha makwa maisha maku tikukira kiroko ugathira nduna uga macoko tuku mautumo maisha maku na ndenda munyita na wega hau mautumo maisha maku maisha maku tikukira ati tondu wa igwa wira town ugathamia ugatwara theka aigwa uria kuigwa ona ndenda maisha makwa maisha maku ni kumenya atiriri hindi iria ngai anyumbire ri akinehe guku thi ri ndari njikage atia na nä atumia aingä må no morä nyumba makorä ra ihiko-inä magacoka ihiko icio igathira na magathiä na mbere na kå ra mori tondå maihå rä te gå kå nja mamari maihå rä te gå kå nja morie kana nä kå rä thayå kainä må rä a horo å rä a wama gå tirä thayå kå u nja nä wä thayå umagakå kå menya we nå he mwana njenda kå heana kå rä a kwa njorio njorua ya kothi gwa kamene na hindi iyo ri nokå hika ndathigä te kå hika nä ndigä te kå hikanga maigana ona ikangä te ngä tigaga nä kta nä contract å guo hindä iyo ndaheanaga å horo å cio rä harä andå aingä matahotire kå nina nyaca ndiaheanire å horo wa tha icio ndaheanire å horo wa 10 years ago na nä kä o ndahotaga kå warie bondiri nä kä o ndahotaga kwaria ngä thekaga tondå å horo å cio nä gå kå rå må no gå tiga kå hika kå u ndatigä te rä na gå kå rä hena ngå rani må no halo na nä noniä gä te hana njeri å ngä na hau njeri å yå na å yå nä we å cio wathiä gakä rabu akarara akä nyua nä we å cio wahå raga thome na cuba kä rabu nä we å cio tamenyagä rä a ciana nä we å cio na no kä hiko gä athigä te tä ka nä tå ranyitana ndärenda må he å horo wa må ndå kå menya na kwä menya na kå kwagwo na maica maku tondå hĩndĩ ĩyo yoneka maå ndå mau ngithä thiaga na maica makwa ndarĩ namo nĩ kä itokaga haha kå mwarä ria nĩ kä itotagä te na må cemani å yå tania thago nĩ kä itotarä na kä nĩ kä itarä ndiemenyete good hĩndĩ ĩyo ndiemenyete tondå kå u na må må rä a njå ä thaici nä guo ndo ä hau hĩndĩ ĩyo gäakå rä a gå kinyä tatå njå raga thiaga ndimenyaga ndiå ä gå thiä na gå coka ndiå ä ciana irĩaga kä ndirä å ndå njå ä na nä njå ona inyuä mona ä kwa handå ta hau ona no korwo må thä å he må rå ndä rarä rio hana å guo ndiå ä kana nä kå rä kä ndå kä ngä na hau hå rä enda gå kwä ra kå u nä kuo kå gä a na maica maku å gä a na maica maku ti gå kä ra å kanji å remi å gä a na maica maku ti gå cererwo my friend asha kå gä a na maica maku ti kå ingä ra tå mä rego tå nana na å rarä na tatatå nä getha å wikendi å yothe å gakoragwo ndå rä ku asha ti å guo ndä rauga ndä rauga kå gä a na maica maku nä kå menya hĩndĩ ä rĩa wombirwo nä warä na gä tå mi gä a gå korwo wä gå kå thä na ndiå ä hihi nä atumia igana makoragwo makä menya å guo maita maingä tikoragwo atå gå ä atumia atumia nä mayåragia å guo tondå niä nyonaga ta twä ciragia maita maingä arä nji njå ke njiarwo ndegwo hike njiare ere ngwe å hikå ke ningä å hike rä ngä kamå tå rä kau ka meciria matumia nä makoragwo merekeire kä hiko-inä må no it's all about marriage but it is not hello it is not all about marriage na mathä na marä a makoragwo nä kanä å menyaga kä hiko kä hiko nä kaå ndå ota karä a kangä kå rä na twana gå ciara ta kå hingå ra biacara biacara ä yo nä yagwane ningä nä wahingå rä u kana wamenya kä hiko nä pati ya må tå rä re na nä kacunjä kanini må no ka må tå rä re wä na maå ndå maingä no ithu atumia nä twä kagä rä ra må no å ritå wa handå haha na hau nä watũmaga korwo citå citå ra ciritå hä irwo na cikorwo citikå hota gå thiä na mbere tondå wa mbere tå tiä å ä tå tiä tå batiä gwä ka atä a he må ndå taramenya å rä a batiä gå korwo gä ka å gå thä henake nä gå teithä rä a gwä ka gå tigä tä kä ra kuma na nä njå gå kinyä te kina gå tiramenya nä ndå mbä two njä kage å rä a cirä ningä kamenya ndombä two nyinage njaragä ria ndå ngacengä ta mbeca å rä a cirä ingä kamenya ndaikarie mä ka mä ngä atä i don't blame iramå brm imagine mä aka ätano mä aka ätano ndiamenyaga kana batinda aciarä two njä kage atä rä u tiga mä aka ä yo ä tano
ahike arere akwe mundu ni aciaragwo agacoka agakorwo ena undu ungi tiga kuhika niä ndioä inyuä må rega ndä ramwä rä ra haha niä ndioä kana nä kå rä å ndå å ngä niä ndioä å ndå å ngä ndoä o å guo o kå hika na kå gä a kä twana na gå tå hå rä rä ria hau å guo ta kabä a hua ndagä kana ndagä ka twana ta 50 tondå ndioä å ndå å ngä na må thä ra ndä renda gå kå ririkania tiga kå hika gå ika tiga gå ciara tiga gå korwo wä må tumia å cio å koragwo kå u gå ciä nä kå rä na må tå rä re å ngä å rä a watå mire ngai akå rehe gå kå thä na nä kä o ngerekano yakwa ya mbere harä a mbere ndä må ririe atä rä rä ithe gå tigana matarä ahiku na no marä muoyo nä kuga matibatiä gå tå ra gå kå thä nä mabatiä no andå acio nä tondå meciria mao matikoragwo mohetwo nä maå ndå nä å koraga maita maingä nä marega maå ndå nä kä o igua gå kä rwo single mothers nä å koraga magä ka maå ndå manene må no gå kä ra atumia arä a twä nyå mba tondå ithuä tå tirä å ndå å ngä tå ä tiga å guo no må tumia å yå tarä må hiku ndakoragwo hetwo na rå rigi rå rä a na mä nyororo ä rä a ngå kwä raga akoragwo akä menya niä nä niä na må tå rä re wakwa akoragwo akä menya niä nä niä na kwera ciana ciakwa tondå atumia hä ndä a twagä na stress nyå mba wa mbere wambaga kå igarä rwo nä ciana å kanjia rä u we kå hå hå ta na kå iganä irwo hena å rea rä u kana nä må ä ciana cia cigå mathacoka å rä koragwo injega nä må ä nä cionaga må nyaka må no nä å horo wa ma ciana cia cigå mathaci wana mwaka wa zuri sana nä å ä nä kä wendo wa må ciari å cio wothe ngoro yake na taimu yake yothe ahä ire ciana irä kå icio wendawe handå hakuhä ta nyua yaku ciana ciaku å koragwo harä a å kä rä ra å kä mathinä kanagä å kä mahå raga mahaki å kä hä tå ka tondå nä å rakaririo nä må ndå å kagä na ngårani na må tumia å cio tarä na må thuri agagå kä ra tondå hakiri ciaku nä njohe må no na ndå rä å ndå å rahota gwä ka na ndå rä å ndå å rahota gwä ciria nä tå rateithania nä tå rateithania ndärenda gå kiuma haha må thenya wa å må thä å thä wä å ria atä rä rä igå kiuga tå thimathiko ä ä tuge nä twakä må thika to cio wathikä å cio nä athikire na akiuga nä athika na nä coka na må tumi å cio ranjä rie na kambuni nene må no haha bypass tondå akiuga må thuri nä akua na akä anjia akä å ira nä ma tondå nä akua rä rå cio ciana ikarä akä iuga nä wanyuanjä rä guo ä tondå mecinji iria nyitaga nyingä nä cia rä rä akoragwo ona kå u he maå ndå ekaga na no ateithagia må tumia å cio å kä na ciana icio no nindagä å ndå anjäkagä ra ä korwo nä gå kua kui å kä ranegene rau ta thondeka nä agä kua ä ndanakuo nä coe ta thondeka nä akua ä gå cio rä ciana iga ka atä onaa å yå å mwe mena nyina acikwandeme nä akuaga ä takuaga å gå kä rä te å kwaga kora ndå må rä na ciana nä cio ici må gå thiä gaburi-inä ä kaicia na tå thiä haha nä mama wanyu arathikirwo nä tå ikara ihaha twa ikara mathaa merä tå kuma tå rä a hånu no må hotä kä å guo teka twa rä a å ngä ka korwo no å kuä rwo nä getha rä rä å kwamba å watä ndarä å ndå anjekagä ra ndandeithagia å cio nä guo mä nyoro wega ä giragia å kinyå kie tondå wetereire gå ka gwä kä rwo na ngai etagä rä tu å kinyå kie ikinya ekä re makinya maku må ruru må no kainyendete aciari nä amwendete ngai nä atwendete må no na ndä må ira wa atä ngai nä endete tumia nä ndacokera hau maita maingä må no tondå ndä må ira wa å horo å cio ngai nä we wä kä raga makinya maitå kå rurugå å ndå å cio å rathondeka no å hote gwä ka å ndå å cio å ramenya nä ma single mothers nä tå tiga gå ikara tå kä rä raga atä nä athire hallo nä ma nä athire nä guo no tatua nä akuire ciana icio no ikå re nä å gwaciemeriai irä to nginya ikå re ngä ng'ana kinyå kä ikinya iguo ihä å guo nä guo kå hana naniä rå cio ngaroka thoko ngå re mbembe cigana therokie mä tungo nä wona må nyenga å rä a wä harä a waya å ndikä rie ciringi mä rongo igana ä tano ä kaka å ndå ambia å ndå madam jacinta tura ambiria kahora hari athi ika kaundu ngai ni agukarangima na tondu ni tucereirwo mundu ani tani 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 akunjirite ikae guikara ni kwenda
mutigira kiugo kimwe tu indi mutigira kiugo ni uhoro wama mutigakiuga njenjo kunegena ona titamenyaga uria ngakanjohire ndiriathira mutwega ni tukuonaga uguo akaniagurukire ena depression ya mwana wake ya ndina depression ndira kenete kaiti imagine ni mwana wake ya ndina depression ndio moyo ni mwito dikora ngisio ni ndo isio ndi na depression isio ni ndo ni eke ndi mwire ni ndi danywa dawa za arthritis ni danywa dawa za sukari ni kipi iko atwan spari na kuri spari na Kaneo, kona bilasi ime nyamaliko. Nile dasi nyo. Dawele nana nyo muno, niyamu tuwe, nile dago gaganya. Ukajwa, kajwa kikwe, kato ni dati, kareko ino muto. Usu kuna bito hea, nena kihangawa keho, itaratiga. Mwanda wasi nyamu isho ike shiole. Nakini mahinde wala iwa kibwale, nungu kwenye dagera iya kwekeni ya, ewe kini wogo, yu kana meo ya tumia tuga alia, ate, dati kwele ya kikino. Ona nenda nikuendera ikino my friend ikipo gitieta go nimwanita nimwereka wodo ikino gitieta go wodo ikino kiuma gathini wa mudu hello kiuma gathini do kiwata ati au tugetha gitu tutikoragwo ndi ando ndari kuo gutire gutire gikino kiwara cikia gutikuona gutire gikino na kuhuta ikino na thayu kuma gathini wa koro ya mudu kuko no kinya we mwene wa mbe withondeke Aleke kutuona atumia bazizi kwisi jiwa na madia aburi twathi kuri tukaria tukanywa tukaina goroke tukoria goroke na tukagiria ki tomarida wona unakuwa waine watu wao wakamwenda tindiru okoya adimu yoni mina kuzoni toku ande tukoire mapresha ningo okoya message andika message ndio na mesha mali atumia tikarawe ndio tiganewe Jenis apa lagi ye, my friend? Ikan dua kita okey lah. Tapi kalau sahaja kita okey lah. Tapi kalau kita sahaja kita boleh tu mah. Karena dia tak okey kita. Oh, orang yang tukar logo dia tak okey lah. Hello, orang dia okey na. Orang itu dah ada tahu dia nak kita kata nak apa yang awak nak dia. Asha, kita awak kira ni waktu ikan nania. Nanti dia nak kita tukar ikan nania. Waktu ikan nio, waktu ikan nio. Ii, itu kena tahu. Mama, where do I go? I'm going to take a deep breath. Take a deep
kwagakia ngimwira asa ndeciria atiriri kethi rwimbo-ini ungui nyone ndikirite biu njigue ngiraigua mau ngimuria ati uhoro uyu naniri ciharirungani ni maki kimure kigeria kurakara igakari ona hanini ikinya ni mwene ni kigira kanya ngimaterere uhoro uyu batie ukorwo ukirakaria mundu githorama itangirakarie ukwiraga atiriri ngukuhe example ni kenda kwiri atiriri marathayu na gikeno itiendagwo na kuu ciumaga thiini wa mundu na hindi iria wagia na gitimu kiu gitagwo thayu na gikeno ona maundu mariku mangiuka ta makanduki ona kanya gakurakara niuranyita niwona ukigeta gitima kiu thiini waku ti maundu-ini ati wee wetagiria uria mwacuria na nyina wa kamau kamwerega karia kangi kana guthii parental blessing ati hindi iyo niguo gakena iria ngicoka ndigakinya-ri twina kiama iria ngicoka ndigakinya-ri twina uthoni mukigagirira mathiko tondu mathiko matuikire riu maronditiri haiya nimarakwirwo nitukagutwara ati hau niho wetagirira nigetha ugathii ugakene my friend igukua kau tikuo gikeno kiumaga thayu na gikeno thayu umaga thiini wa mundu na hindi iria ugetikira thiini waku kugie na githima gitagwo thayu na gikeno maundu mau mangi I thank God nikucokeria ngai ngatho muno ni tondu githima kiu gi thiini wakwa na nikio kigiragia nie mweke ndimwire nibangaga ona ngirakara atiriri ngonaga akanithi arakara hauri hau akanithi arakara onani matikihota no ndihota iki ndimwire ndihotaga kurakara ona ingibangana meciria githima kiria gi thiini wakwa gia thayu gitingiha kanya kau gakurakara halo iria mugitana wanja ni urahiuka gukwa githekaga nigwitwa mutumia ucio ngwiciria ni kugoroka aragoroka makinya maria arakinya uguo wathega Facebook ona he mundu uraigiri thaibu-ini yakwa muthenya ungi arauga ati ndirabatara kuona gwetagwo ki ati ndina mental hot kiu ati ungiona mundu urathekwa uguo na hena maundu mau haha magubatie gukorwo mamurakaritie mundu ucio no anga aragurwo ni anyitwo ni depression my friend ni wona hindi iria inyitirwo kwaritene muno thaa ici ni kuri githima gikoragwo thiini wakwa gitangireka nie mwene ona ingienda anita ni muiyo ni uhoro wamo ni ndimwiraga no kaundu kau aga ni kangendakaria ona ndikakuragwo kuona ati ona anita kiuga ก็รู้ว่าก็รู้ว่านะนี่คือการยืนยันว่านี่ได้ก็นี่คือการได้รับการดิจิมาดาเอเรียควิกกิเรียซิเวนนี่คือตอนดูได้คิดอะไรนี่คือเดโมเดอร์ได้คิดอะไรนี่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 ได้คิด
mwema atia? Yeah? Mm-hmm. Okay. Itodo, nina mifango mwema? Igorole ya inu. Mifango ya dhayo. Na mifango ya ikeno. Ideka utu katolo kwa maganako? Yeah? Ndeko katolo kwa maganako hebu siyote? Na hindi okana kuhiga wakati wa ngai ni wama he, nitorana kahigia ni wama wama hebio wina stress fiyo uko ya wakumwe na uka manajera miya 29 mwana miwe kumwe na imwe mwana kwa mwana tiriri eh? Uka luga mwaka uga ni nito ni na mifakwa uka ni mifakwa mwe na yomi gari kaya wala ikinya ali ika ika ya lipiki wama he ni wana kwa mwana kwa mwana kwa mwana kwa mwana na ika natuwa kwa mwana kwa mwana kwa Ike, nolo kekwe haya kau mama, nakwe leorea, tekine. Nige kawana nige kore dirara akara. Nolo leke ide mwye na mga ide. Nige daga kura akara akareo. Tegu akwa taki kutikiria. Ah, lukana nungu kura kore dini wajere mia 29, kure kia dirara ikia nika. Nungu kwenye chwe nika ikanika. Pe,
pendo ya kanya kakugeshi ya. Ukwalo dhini wa Jeremia 29. Na maroma ya kana akuna fiwe wale hengwo. Sianasa Israeli hende ya seni teko. Mego watene muda makine kukabinezano. Maka uatele 29 to abidie 4. Dena wanyi mungi ya mungi ya taibabe. Wabia ke? 4. Jeremia 29. Uzo tini wa Jeremia 29, 11. Uli wa Jeremia 29, 4. Niko mwadu kwa mwadu wa atiriri. Mwadu ni mwane hile wote kai wa Israel. Eku ilaka do wote kari ya ete kiririe. Ete kiririe munga maki. E, kirendia? Iwe? Oh. Noe ete kiririe. Kuhu noe ete kiririe? Hello? Kuhu kai noe ete kiririe? Haya. Gai wa Israeli, eku ila kadu ode, alia ete kiririe, muda maki nekuka mizi, nare zari, ama kamiye kumate Yerusalemu, ama kwa Babiloni, marimeo ate, atere, atere gai wa ete kiririe, nebuka dine zari, nime wangu ete kiririe, wana kono si kora kwa ura akare hile, na wakwa nite wangu ete kiririe, ye? Nile wa ziri yungu, nile wa ziri wangu ete wangu ete kiririe, Maria Dumita, Mother Amelia, the Mohoya, Mohoya,
Leo do amo. Ginya kama hoera. We. Enyo do lera. Ata mwe kwa lera. Mohoa lireo. Ha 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 ha. Thank you.
matwarwo Babiloni tondå ngainä Babiloni aina thä na nayo endaga Babiloni maherithie ciana ciake one hakå marutia haro tondå mandä ko matwä ra mä aka mä rongo må gwanja yathira ä rä a Babiloni matwä rä irwo niä mwene nä ngoka kå må cokia må ciä ta å rä a kä arä kä rä kanä ro gitå ndi å yå kinyä te ha na ndi å yå raigua atä a thä inä wa ngoro yaku tondä kä å yå kä ra gå kå nä getha å iå kä na kä go kä mwe tå gä a gå kå henya ndi å yå kinyä te ha na ndi å yå raigua atä a ndi å koretwo å kongo-inä ihinda rä igana atä a no harä å ndå å mwe ngå kwä ra no nginya wethe thayå å ndå inä å cio ona korwo nä kå ru må no no nginya wethe thayå tondå ndå å yå å ndå å rä a tå koragwo na kä riga thä inä waku nä atä tå tiå yå å rä a ngai arenda situation yakwa tha ici ndå å ä ngai arenda atä a haro situation yaku tha ici ndå å ä ngai arenda atä a na nä kä o harä tå kä ambä rä ria mwä rire atä rä rä in everything that I do in everything that happens in my life it is God tondå ti å ä kana hihi andehetwo koko-inä na ndarä na thä na naniä arethaya haro we nawe ndå ramenya kana hihi hau å rä ngai arenda nä acia aracaria no nä mbä arahå thä ra na we nä wetä kä ra kå hå thä ra kå hå thä ka å rama kå hå thä ka nä tondå ndå rä na thayå thä inä waku na ngai no nginya arutithanio wä ra nawe kä rä a gä atå mira ngai amatåmanä re nä tondå nä å nire ndå aya mahota kwetia gwä ciria kwä rå ä rä ra andå aya no maraingä ha andå aya meka no ä rathiä na mberega nyå kombo-inä andå aya no meke kampaini ona ithuä nä twä rwä gä rei ngai akä mahoreria akä ona andå aya na wä ra matirutaga torä a tarutaga wä ra wetereire å korwo yo hau matirä å ndå mekaga ona maticiaranaga ona matirä maga makä tå mä rwo må nabii maririkanio thiä må karä me tä ndä må rä a kombo-inä må tikå ruta wä ra haro tä atä tondå nä wathiä nä guo gwathire ndå kauma nyå mba na ndå rä å ndå meka wa må tå rä re waku ndå gatha kå ria ciana ciaku tondå nä gwathire guo aca ngai arä gwa atä rä rä å kä ra ti wä ke å ndå o å rä a kombo-inä å rä kå mä aka mä rongo må gwanja yathira waugire mä aka ya thä na yathira nä å gatå rora må rori wa Isiraeli ndå rä woetwo nä toro haro mä aka må rongo må gwanja ä tatä wona yathira ngai we mwene na rä korwo må twä tä kä rie ngai tå mwä re ngai nä ndä ramenya I know that nä ndetä kä ra nä we wetä kä rä rie tondå twathoma twerwo atä inyuä ciana cia Isiraeli mwe mwanyitirwo mä gwate kwa nä å ndå wa må thamaki Nebukadinezaru o rä a ndetä kä ririe togå korwo ngai nä we wetä kä rä rie na we nä haha å kä ng'eng'ana tå tihe ngai handå haro tå he ngai handå na ndä rakwä ra atä rä rä mandä ko marä a tå rågamaga namo matä atä ndä na mä bango mä ega 29:11 rä u tå rä wa 29:4 å kambagia po nä getha å kamenya mawatho marä a marå magä rä rwo nä getha 11 ä kinyanä re haro 11 nä riumaga na kå u atä rä rä na mä bango mä ega mä bango ä no ä na mawatho no ithuä twendagwo tå gå kä ra rå ciinä ngai na mä bango mä ga igå rå rekwa nä tuä rä na mä nä kä å reka gä a gå tå ma mä bango ä no ä kinyanä re wä na thayå na må ndå å cio wä na thayå na andå a itå ra wä na thayå na aciari wä na thayå na inilo wä na thayå na acio makå hä tä irie nä tondå ngai no nginya arutithanie nawe wä ra hä ndä ä rä a wä na thayå no nginya twä herie maruo mao no nginya twä herie må ngå å cio no nginya twä herie ma kå ruma na kå geka amen tå rekiei nä getha Jeremia 29:11 ä kinyanä re ndä ngä kinyanä ra tå tambätie bo twambie bo tå igue mawatho na twa kinya tene tå kamenya nä ngå hå thä ire ona mbara ä no ti yakwa nä må ndå å kä å regwo nä ngai no ndä ramenya kå må ritia nä we atå mire anjogothe tondå ithuä tå hana kä å ma kä a ritho kä a ngai no ngä kä hutia ngai nä arågamaga akerå ä rä ra niä hana kä å ma kä a ngai kä a ritho å ngä hutia ngai nä arågamaga akerå ä rä ra no å ngä hutia na niä ngå ikie rå hä ngå ikie rå hati ngai akå gera kå ndangä ona hakå gera no nginya tå mwä tä kä rie na tå må he kanya ga kå ruta wä ra hamwe na ithuä onakorwo tå rä å kombo-inä nä ndarä kia thank you so much
Ugire miaka ya dena ya miranio wa torora morori wa Israeli dore wa heto ne toro wakae yobe toiwa obe tue koro wega amuke Thank you so much, Madam Jerry. Gai akora dime. Gai akora wekirete owe mwige muno odeino wa mtu mioyo. Na hideri ya adoma bia kumweshiri dia ati aga dafati wekao, dafati wekao. No hala matakora mwama kemenya atirele. No maradi yunake. Mwakora mwama kemeshiri ya owa wa modo. Ugele hiliyo tata hafu mwakine. Aga todeka niyo, aga odeka niyo, aga odeka niyo. Aka umira alirokete. Mwada ni agoso. Kwa mwana watu taidia mwana, mwana watu wena maudu mega. Na uharawa wana kura karagira mwodo. Shio kewesi leche niti yo gikeno yaku. Gikeno yaku newe, wena kio. Gide chumbo. Gikeno yaku newe, wena kio. Tadu atumia igine mwakona tomuge gie mwaka uga. Nye, dipende ma stressi, nongo ikenera. Nongo ikeno kugure shigia tirele. Kwenye wangashwa wikana wudi kure atumia rea gikeo neki yo gikeno. Gikeno, it is within you. Gie mwakona ndio njua kanya mwodo. Gio njue kwa dole wopi wita ito doa jiko nyoto ndo ina stress. Haya, ukika meshiria tena uge na mundu. Kana tumie meke hiko ine mekora na makuye magerio ine ni bia da ko judge to ndo ndo tori ando. Mbona mako meke hiko ine na we magerio ine na eshiria ko ya kamo kamo ndo na hawo. Doka na die college. Die age kono ne gora ya kuya tuwa na manama ne gora tarumina na. Noka kono ne wa die college. Mano ko umira ko. Tondu kwirawo ithe ndimwirire othe ni nyamu yaku no korora ri ra jege ugathi ugakora wa mafuku uri uri kwirawo uri wendaga kuigua no dangi kwari wendaga eke githu chuo aga kwirawo uri muthi ari nda kuigua aga guthoma kwanza he handu arume mararagia arata kwanda ngepi yuga mauga kama tu ukikenda kwenda single mother ati mpende watoto mwanaume anapenda watoto mwanaume akipenda ukipendea single mother watoto aikagira boxi sha kwa roho na roho hegete makambi mario kama magetara kaile tu gaku kama ka baba no mundu shanya na menya arenda o kwiro go wenda kuigua no uri wenda ga ku feel from inside da ge hota gidi chimo kwa ho ri ni ndenda tugia na session kani ni gashi ya na mundu ngere mone kuria kiuria arogamite no anyandikire handu andike kiria kiria ungenda tucokie jeri ni agucokia na kansula yake othe haha ni gutirikiria undaga gucokerio joke ni mwana mutika igwetho ni ne gucokia ni kuria ciuria inyu he na maundu mutakuoya tondu ona witu he na maundu tutare post andu mangiambia kuheana undu mundu arenda gucia undu wake icio kamera no ngi tuciehingia itu ni tukuoya tondu gwika editing ndukaiure atirere guthi kwaria ningi ndia